TV. Mamwe mamaria tuguthagathageire mohoro matũra-inĩ. Waliletea fujo Moi mpaka wakapata cooperation. Wakakuja wakasumbua Kibaki mpaka wakachukua nusu mkate. Wamekuja wakazungusha Uhuru hapo mpaka wakaenda na handshake. Mimi nawaambia hii serikali ni ya mahasla. Hakuna nusu mkate. Hakuna handshake. Hakuna hiyo borojo. Hawa wananchi. President William Ruto na Raila Odinga gwikiranira ngirimiti ya maundu 10 ma uria makurutithania wira. Kwa kunishika mkono kuanzia Jumatatu tutaenda katika miradi ya Nairobi County. Ngirimiti ito ti woiguano wa gubuja ciama citu na guthondeka ngwataniro imwe ya kiuteti no ni kurutithania wira na gwaka bururi. President Ruto na Raila kuga Ando aingĩ arĩa megwĩkinyĩtie nyũmba-inĩ ya KICC gũtara hathara thutha wa kũiywo indo ciao cia bata, angĩ nao makĩona kũndũ gwa gwĩthambĩra. Amukira ngeithi ciakwa mwiroreri wa Kameme TV o haria hothe uratwirorera muthi uyu wa gatano wa tariki 7 mweri wa gatatu mwaka wa 2025 ni mwihoko wakwa ati no atindia wega na riu ni ihinda ria mohoro matura-ini tukumenyithia uria bururi watinda na ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri tugukorwo tuli na Nyambura wa Moshari muthathauri na njira ya ciiko tukwambiriria na ici ciate. President William Ruto na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni mekirite mukonde ati ngwataniro iria mekiranire gatagati ga ciama ciao ti ya gubuja ciama ciao na kumba ngwataniro imwe riu. Atongoria aya eri magiteterithia ati woiguano wao ni wa gutigirira ati bururi ni wakinyukia hatari na njukaniriro makiaria kana makiareria muingi thutha wa gwekira kirore woiguano wao. President Ruto onekana kuga haha niho kiambiriria kia muthia wa uteti wa gigabira kana wa gikabira. Riu akiuga woiguano uyu uronania ati we ni ehariirie kurutithania wira na andu angi othe guku, na Raila Odinga agiteterithia ati woiguano uyu ni wa kurehe urumwe na kwagirithia ihoto cia Akenya. Thutha wa gwikanira thairi ya kurutithania wira gatagati ga President William Ruto na Raila Odinga, atongoria makorire kirindi kinene kimetereire nja ya nyumba ya micemania ya KICC. Gikaro-ini giki kia mbere na muingi thutha wa ngirimiti ino, President Ruto iteka kwariria arumiriria haku ya Raila Odinga. Uyu wari undu takoretwo kihanika muno matuko mahituku mbere ya gwitikira kweheria muku gatagati-ini kao na kurutithania wira. Ruto agitariria ati Odinga ni akumuteithiriria hanene ona hari gukinyania tabarĩra cia uthii wa na mbere thirikari-ini. Nimshukuru ndugu yangu mkubwa Raila Amolo Odinga kwa kunishika mkono. Kuanzia Jumatatu tutaenda katika miradi ya Nairobi County. Kuanzia ile Nairobi Rivers Commission tunaanza pale Jumatatu, tusafishe Nairobi River na tuhakikisha kwamba tunawapanga ajira
vijana wa Nairobi. President Ruto atetera ngirimiti ĩno akiuga nĩyo kĩambĩrĩria gĩa kũhukia ũkabira na ũteti wa icigo. Ĩno arĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa we na atongoria angĩ makoretwo makĩhũthĩra na kũmĩgiritania na mũnini wa president ũrĩa wahũgũrirwo Rigathi Gachagua. Tuungane, tuondoe ukabila katika uongozi wa taifa letu la Kenya, ndio Kenya iunganike na tuweze kusukuma gurudumu ya kupeleka Kenya yetu mbele. Tulete jamii zote za Kenya pamoja, dini zote za Kenya pamoja, sehemu zote za Kenya pamoja. Na wauliza watu wa Nairobi, munasema tuungane ama tutengane? Ũndũ ũngĩ wĩyumĩririe nĩ atongoria ya gũtetera ũiguano wao na kweherania na atĩ nĩ wa kũbunja ciama ciao na gũthondeka ngwatanĩro ĩmwe. Atongoria ya makiuga ũyũ no ũiguano wa kĩũteti wa gũtigĩrĩra Kenya nĩ marutĩrwo wĩra. Ile mkataba tumeweka sahihi hapa leo sio kwa manufaa ya mtu binafsi, sio kwa manufaa ya Raila Odinga ama William Ruto, ni kwa sababu ya manufaa na interest ya vijana wa Kenya, kina mama wa Kenya, watu wote wa Kenya. Mwena-inĩ wake Raila Odinga ageta mĩario yake na kuonania atĩ nĩ etĩkĩrĩte kũingĩra ngirimiti-inĩ ĩno nĩguo gũtigĩrĩra Kenya nĩ magunĩka hakĩoneka kwaga kwarĩrĩria ũteti wa gwĩtetera mũno kana gũtetera President Ruto na ũtongoria wake. Tumeweka sahihi kwa mkataba ya kuleta ulewano, ya kuleta amani, ya kupigana na maadui ya Wakenya wote: ugonjwa, ujinga, umaskini na utawala mbaya, kidhuluma na kimabavu. Raila no ateterithĩtie atĩ ngirimiti ĩno nĩ ya gũtigĩrĩra Kenya makĩria mbeũ njĩthĩ nĩmemathĩra mĩeke ya mawĩra, ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wathingatithia ihoto cia ũmũndũ na ndũrĩ na ithagathago cia kĩũteti. Mara hii tutatembea pamoja. Tumesema tunataka kuunganisha Wakenya wote wawe kama kitu kimoja, ili vijana waweze kupata ajira, gharama maisha irudi chini, bei ya unga irudi chini, kodi ya nyumba irudi chini, sawa sawa, na matibabu vile vile imarishwe. Hadi ni Kameme TV retorako ni Betaru wa Mwagi. Atongoria a kĩama kĩa ODM na UDA arĩa moima igongona-inĩ rĩa gwĩkĩranĩrwo kĩrore kwa ngirimiti ya kũrutithania wĩra gatagatĩ ga ciama ici cierĩ moigire rĩrĩ nĩ ikinya rĩa bata harĩ gũtwarithia bũrũri na mbere. Atongoria ya arĩa nĩ aikarĩri a ciama ici cierĩ na atongoria a ciama ici moigĩte ihinda nĩ ikinyu andũ maige maũndũ mao ma mwĩyendo keheri-inĩ na kũiga bũrũri mbere, na nĩkĩo ciama ici cierĩ itacũkĩtie ikinya rĩa kũrutithania wĩra. Courageous decisions are made by courageous people. Easy and flimsy decisions are made by weak people. And therefore, our coming here to witness this decision is a testament that the future of Kenya looks great, courtesy of the decisions that the two of you have made. The two of you have the largest political infrastructure in our country, by far. Between the two of you, you have the wherewithal, politically speaking, of the entire country. Once to every man and nation comes a moment to decide. Then it is the brave man chooses while the coward stands aside. Bwana Yesu asifiwe. We see here two brave men who at this point in time in Kenya's history have decided to make an important decision. We must pray for them. We are not signing an agreement behind closed doors in some private space. I'm also happy
that it has taken serious consultations through the party structures to get to where we are. I'm equally happy that we have not signed a document that remains a secret to the people who we represent and who matter most. The unity and stability of this country and the prosperity is not the responsibility of a few. It's the responsibility of all of us as a nation. And while we may have different political persuasions and come from different parts of the country and different schools of thought, nobody can fault unity. Nobody can fault equity. Nobody can fault not leaving anyone behind. Nobody can fault bringing this entire country together and making everybody in this country feel a part of this country. And that is why today this unity effort is appreciated. Na tugiikara oro riboti-inĩ ĩyo nĩ atĩ mendekithia mothe ma riboti ya ũiguano ĩrĩa yũĩkaine ta NADCO rĩu nĩ mekũrutithio wĩra kũrũmĩrĩra ngirimiti ĩrĩa ĩkinyanĩirio gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM na UDA ya gwĩtĩkĩrania kana gwĩtĩkĩra ciama ici cierĩ kũrutithania wĩra. Ngirimiti ĩno ĩrĩa ĩkĩrirwo kĩrore nĩ President William Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga ĩrĩ na maũndũ 10 marĩa marongoreirio gũkinyanĩrio na muoroto wa kũrehe bũrũri hamwe ona gũtuĩka atongoria ya erĩ maugĩte atĩ ngirimiti ĩno ti ya gũthondeka ngwatanĩro ya kĩũteti. Ya mĩcemanio ya KICC gũkũ Nairobi o rĩngĩ nĩ ingĩrire mabuku-inĩ ma kĩririkano amu nĩ gũkũ mũcemanio wa gwĩkĩranĩra ngirimiti gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM na UDA ũtabanĩirio na rĩera rĩa mũcemanio ũrĩa ũgwĩkinyĩtio nĩ President William Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ rĩonekanire gũkorwo rĩrĩ rĩhoreru nacio ngeithi cia atongoria aya erĩ ciahũra mũhũri ũcio. Applause to the two party leaders. Thĩinĩ wa ngirimiti ĩrĩa ĩkĩrirwo kĩrore nĩ President na mũtongoria wa ODM Raila Odinga harĩ na maũndũ 10 marĩa maiguanĩirwo gũkinyanĩrio, ũmwe wamo arĩ nĩ gũkinyanĩria mendekithia mothe ma riboti ya ũiguano ĩrĩa yũĩkaine ta NADCO. The carrier goal of the MOU is to help ease the prevailing tensions in the country, reconcile the population, alleviate their suffering, and move the country forward by addressing the critical social, political, and economic issues our people are grappling with today. While our political parties may differ in strategy, we share a common goal: to build a united, secure, and prosperous Kenya. Gatagata-inĩ ka maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa riboti ya NADCO nĩ gũkinyanĩria watho wa maiganania ũtongoria-inĩ, gwetha kĩhonia kĩa ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre na gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, maũndũ marĩa atongoria aya erĩ monekanire kũhinyĩrĩria na gĩkĩro kĩnene. In a time of significant changes and challenges to our nation, it is not enough to merely grandstand or stand aside and criticize, easy as those may be. I am not doing this so that for any other reason that is selfish to me. I am doing this because I'm a younger person. You are an elder as far as I'm concerned. No harĩa ũhoro ũronekana gũkorwo kĩrĩire nĩ kĩũria kĩa ũrĩa rĩandĩkithia rĩmwe rĩa NADCO rĩkũrutithio wĩra, amu rĩandĩkithia rĩrĩ rĩtĩkĩrĩtie gũthondekwo gĩturwa kĩa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro na ningĩ wabici ya minista mũnene, na kũringana na gatiba gũthondeka wabici ici cierĩ kũrabatarania bũrũri ũtabanie referendum. Rĩu gũkĩriga kana mũcemanio ũyũ uma wa kũhũra cabi mũtaratara wa gũcenjia gatiba. Never before have Kenyans expressed such a deep and widespread yearning for positive change and political, economic, and socio-economic transformation that leaves nobody, no community, no region, no religion behind. We recognize that many of the issues this country is struggling with are as old as the country itself. It will take mutual trust between leaders and the creation of a conducive environment for them to be tackled with honesty and objectivity
in a broadly constituted formation. Ona gũtuĩka president na Raila nĩ mahinyĩrĩirie atĩ ngirimiti ĩno ti ya gũthondeka ngwatanĩro yothe ya kĩũteti, kũrĩ ona kĩũria gĩa kana Raila nĩwe ũrongoreirio gũteithĩka na gĩturwa gĩa prime minister, na kana hihi ĩno no ĩmwe ya ndama cia ũteti wa 2027. My support for Raila Odinga is not conditioned on him supporting me or him surrendering his aspirations for whatever reason. It was very clear to me that this support was deserved as a Kenyan. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Na rĩu tũkwamba gũikĩrio oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho, ndũgathingie mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. This new year, discover something new every day on your StarTimes decoder. Buy an aerial decoder plus 1 month free classic bouquet subscription to enjoy the magic of African stories on ST Swahili, AMC Movies, and ST Nollywood. Tales of adventure that take you far on Bliss TV, ST Kung Fu, Z Cinema, and Nat Geo. Or a dish decoder plus 1 month free super bouquet subscription to watch heartwarming dramas that bring you closer. Do you want to be my wife? Yes, David. I want to marry you. Exciting kids shows to keep the little ones entertained. You got it, dude. Experience the thrill of live sports on La Liga and Bundesliga. For every mood, for every moment. StarTimes. Enjoy digital life. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa bũrũri wa gĩtinda, na tũkwamba gũikara harĩ o riboti ĩgĩmainie na ũteti ũrĩa wa gĩtinda ũgĩthiĩ na mbere ũmũthĩ thutha wa President William Ruto gwĩkĩranĩra ngirimiti ya kũrutithania wĩra na kĩama kĩa ODM na mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga. Akenya kuma ituri itiganĩte nĩ marutĩte mawoni mao megiĩ ngirimiti ĩno, amwe makĩnyita mbaru na arĩa angĩ makiuga ndĩrĩ na ũguni oro wothe kũrehe. Niĩ hakwa na arũmĩrĩri othe a ODM nĩ twakena nĩ kuona ũhoro wa gĩthurano gĩa 2027 ndũrĩ hau. Nĩ twerwo wega ti coalition, koguo gũtirĩ handũ twerwo twĩharĩrie gũthura Ruto. Ithuĩ nĩ tũĩ ciama nĩ ikarũgama na noguo matwĩra na nĩ haratũkenia. No maũndũ nĩ megũteithĩka na mũingĩ nĩ ũkwagĩrĩrwo. Niĩ hakwa ndona nĩ interest cia Raila marora, not interest cia Wanjikũ. Tondu niĩ ndirona ta harĩ ũndũ ũgũcenjia, ona manyitana ona mangĩgĩra na igana kũringana na ũrĩa matwarithĩtie bũrũri. Niĩ ndirona ta he ũndũ change ĩgũkinyĩra Wanjikũ. Ũngĩrora ũmũthĩ ũrore andũ arĩa matinda barabara, ti ndagĩtarĩ, ti arutani, ti capsation, na andũ no mareka ũhiki. Tũkoria atĩrĩrĩ, gĩthurano gĩkĩ kĩarĩ gĩaki, ti kaba mangĩakĩoire itio hĩndĩ ĩyo na maikaranie. Ningĩ with the history of Kenya, Raila atũrĩte arũgĩire dirisha. Niĩ ndirona wĩna bata harĩ ithuĩ harĩ Kenyans. Nĩ tondũ ti kuga tu nĩ wathondekwo SHA nĩ yagĩra, ti kuga tu nĩ wathondekwo capitation nĩ yarĩhwo.
koguo maundu maria mareko ni ma interest cia andu acio mareka maundu gwitwo Raila mundu gwitwo president twendete muno ni turona maundu macio na nie ndinona me mageni tu ni undu ngwetereire nie wonu wakwa nditha wacio ni ngienda thayo tondu hihi no ukoro Raila thirikari-ini no ahota guteithia andu makiria enja na uria tugaga ati ikamagwe ria enjoku koguo ithuĩ turetikia atiriri riu thaa ici ni ekuhota kwariria Ruto na kumwira maundu matirathii wega tondu ni makuaniririe koguo nie kiringio kia mbere ni manyitane mateithie bururi haria hena magetha tondu na mundu gwitwo Raila ari na kioneki kiria endaga gwikira thiini wa bururi uyu ni kiendaga giti gia president no to ni ngia thirikari-ini ni ateithiririe Ruto gukinyaniria kiria endaga gitakinyanirie ithuĩ ni request turamika ndikae gukorwo kindu ati gwi mundu wate tondu ni manyitanira ithuĩ turenda thayo thiini wa bururi matigae kunyitana ni tondu wa ukabira matigae kunyitana ni tondu wa kugawanya wananchi ithuĩ turenda manyitane ni tondu wa kunyitithania wananchi a bururi wa Kenya na kufaitira economic liberation thiini wa nyitaniri wa Raila na Ruto ni ndikuona ta hari undu munene tondu handshake iyo ti ya mbere kana ya keri ni ya gatatu na icio ingi ciothe gutio ko cia tutwarire nie ndirona haha ni interest ciao mari eri kunyitana niguo mutongoria witu ndagakorwo hena mundu ukumung'ethanira kisiasa nie niguo ingiuga hatiri undu munene ugwikika andu acio no interest ciao ciatuma manyitane ta mubunjia ngwenda kuga ndimukenie ni kiundu kiu tondu mbere yo kurari na maundu mingi moru na mbere ya kwaria nyambe njire mheshimiwa Raila Odinga windi rio ni celebration guku Mount Kenya riria agwire andu acite kumumena mamumenire kama amenyire mubonokia wao nioka tondu ni ateithagia andu muno akabonokia bururi ukiura wakeri njugi atiriri Raila ndarenda corruption Raila nderumena Raila ndeukabira Raila arutaga wira na andu mothe riu akorwo kindu gigukorwo kiritu mwena uria ungi ni ati matibota kuia ringi tondu meia Raila no ekumanirira koguo nguga atiriri His Excellency Raila Odinga ndumenetwo ni Mount Kenya katukwendete muno na nikio turakenire woka gutubonokia na rio muthe ni twakena muno warikia kuingira thirikari-ini Macio ni maoni ma Kenya igoro rigie ngeithi cia gatagati ga President William Ruto na Raila Odinga no uteti ugwithii na mbere wiyumiritie reke twambe tumulike riboti ya muthemba ungi gicunjie kia 45 hari igana kia atumia gatagati ka ukuru wa miaka 15 nginyagia 49 guku bururi-ini ni matungagio bara cia kimucii no gicunjie gia 16 hari igana kia macira maya mandikithagio muthenya wa umuthi uria ukungwagirwo ta muthenya wa atumia thiini wa thi thirikari ni uritio yoe makinya ma guthondeka watho wa gukana njira ingi njega cia kuhukia bara ici riri thi yothe gukungwagira muthi wa atumia na ndereti ya kuhukia bara cia kimucii uthuthuria wonanite gicunjie kia 45 hari igana kia atumia gatagati wa ukuru wa miaka 15 nginyagia 49 ni matungagio bara ici guku bururi-ini niguo kuhurana na bara ici kuri na micii thondeketwo iria ari uriro kuri aria matungio bara ici kuria matangikagirwo na njira cia kuheo motaro hamwe na mabataro mangi kuria anyititemi maugite ni njira njega ya kunyitirira andu aya. Today, as we celebrate International Women's Day, we are also looking at how do we have a center where our survivors can be seen, receive free services, but also in addition to that, because we're in a community that is vulnerable, we can also give the same services to the community at a subsidized rate. Oho, arume ni moritio kunyita itemi hari kuhukia bara ici kuria anyiti itemi maugite andu othe manginyitanira bara ino no iciare matunda. You cannot empower a woman and not empower the man, right? So we need to see how we can bring the man in and also have them empowered to be able to take care of the family, because that is their nature, right? They are protective and they want to empower. Ona kuria uguo anyiti itemi aya maugite andu ni mareyumiria kurwa na bara ino riri nao aroereria ihoto cia mundu makiuria ihoto cia aria othe manatungio bara ici irumirirwo niguo kugiriria bara ici matuko mokite. I think
part of a narrative that has been going on is, especially our mothers, is mwanamke ni kuvumilia, you know, like if you're beaten, stay quiet. But that is changing. Women and men are also coming up and reporting cases. That was not happening before. So there's a lot of community awareness that has gone in, and people are now not feeling like they're guilty of the violence, but they're able to report that they go through the violence. All of us have a place to make sure that we bring these issues out. The first issue that we need to do, the first thing that we need to do is to break the silence. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Nduta wa Buthia. Nĩ ngatho mũno Nduta wa Buthia nĩ ũndũ wa riboti ona rĩu reke tũmũrĩke ciĩgiĩ iharo-inĩ. Timu ya bũrũri ya airĩtu a thĩ wa mĩaka 17 Junior Starlets ĩkambĩrĩria thabarĩ ya gwetha tigiti wa World Cup ya airĩtu a thĩ wa mĩaka 17 rita rĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio mũthenya wa rũciũ rĩrĩa magacemania na timu ya bũrũri wa Uganda. Ngucanio ĩrĩa ĩgathakwo kĩharo-inĩ kĩa na Kivubo kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ngucanio kana ngucanio ĩno nĩ ya raundi ya kerĩ ya gwetha tigiti ũyũ, na kũringana na nyabara wa timu ĩno Mildred Cheche gũthaka kwao mbĩtĩka-inĩ hetũku cia World Cup nĩ kũmahete mwĩhoko wa kũgata tigiti. Kenya. We know now what they're going to bring and the potential that they have in the team. You could see they are overly confident of beating us tomorrow. But that is what we want. Competition. It's got to be like that. That's why I said to you guys the other day, the fact that we had 10-0 against Namibia, for me it wasn't real. I was not interested in that. It is the 1-0s and the 2-0s really that matters. And that is what we need for us to be recognized, for us to improve, that we have to play. I can tell you now, what Kenya brings to the team has given us nightmares for the past 8 days. So we've got to do everything, have to plan everything, whether it's a corner, a throw-in, everything is planned meticulously for us to do it in the game. We expect a very tough opposition, a challenging opposition. Looking at the previous game they played against Namibia, it means they're also well organized. But we also have a good team, and as upcoming coaches,